Tugithie na mbele mjini. Njohi ya Mũgĩkũyũ ndĩanyuagwo na mũkoroko. Nafanya huduma ya kuosha meno, kubadilisha meno yaliyoharibiwa na maji. Tunatumia mixture of indigenous herbal treat. Gadamba, Gadamba, Dr. Gadamba. Kuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Labia watu wa Mau, mwisho rami. Naiva sana. Haya hivi. Gũkũ nĩ kwa Jaden Smiles Clinic na wĩ hau na nĩ ũthumbũragwo nĩ tũronda twa nda nĩtuo ulcers, ũgathumbũrwo nĩ bacteria ĩtagwo H. pylori, na ũgathumbũrwo nĩ thĩna wa nda, kũrĩo nĩ nda, gastric, gũkorwo wĩna acid nyingĩ ĩraitĩka na ĩkarema gũkontrolĩka. Njetha hũrĩra thimũ namba 0748 088 797. Thengiũ mũno, karibu tena. Nĩ twacokereria na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũthuri ti Njogu wa Mĩkori, no nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, athuri arĩa tũranyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũtarĩirio ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũra, ũhoro wĩgiĩ gũcema, gũtiga kũramata na rĩu ningĩ na mũcema, na twĩna kamũcema haha. Nĩguo ũgatĩ njohi, ũkuoya njohi ya Mũgĩkũyũ. Njohi ya Mũgĩkũyũ ndĩanyuagwo na hĩa nyingĩ. Yendaga ũmwe ageterera ũyũ ũngĩ anine. Na njohi ya Mũgĩkũyũ nĩ ĩrĩ mũnyuĩre. Njohi ya Mũgĩkũyũ nĩ ĩrĩ mũrugi, nĩ ĩrĩ mũrugĩrwo, nĩ ĩrĩ mwathi wa Kenya, na nĩ ĩrĩ kinya mũhoi. Rĩu rĩ, njohi ĩno ngwaigua ĩhana rĩ, ũrĩa ũramĩgaya rĩ, nĩ yarĩ kinya kĩinama ũguo, rĩu okorwo nĩ nyanja ta ĩno yainama ũguo rĩ, ũyũ eragwo aikarĩte Nduramo ya Kenya. Koguo nĩ arĩnyua rũhĩa rwa Nduramo ya Kenya. Nĩ tondũ tũkigire tũkaria gĩkũyũ ya njohi. Ũcio nĩ arĩnyua rwa Nduramo. Nĩ harĩ ũngĩ nake matarĩ ndũgũ na mũgai. Koguo nĩ ariumwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũgai arĩcenjia Kenya, akĩre mũthuri ũyũ wĩ Nduramo, nyitĩra nyambe ngiume nja hanini rĩ, ũyũ kumĩtwo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ arĩirwo Kaminja. Nĩ arĩirwo Kaminja tondũ nĩ wakĩmenya nĩ egũkiumĩtwo. Akĩirwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ mũgai ndakĩrĩ ho rĩ, kana mũmĩathi nĩwe wamba kuma rĩ, akĩirwo ira mũthuri tikĩarie Kaminja, akĩirwo Kaminja. Ũguo nĩ gũtahia atahĩrio ũrĩa atarĩ ho, kũu gwĩtagwo kũiyĩrwo Kaminja. Ume hau, reke twambe tũthũre. Gũthũra rĩu niĩ mũki ũrĩa woka na Kenya, no kinya ndĩkĩambe ndĩkĩrute mahuti. Kũruta mahuti nĩ kũrũgama, nyite rũhĩa rũu ndoka naruo ndĩrugĩrĩrie ruothe. Nyambe ndathime ũndũ ici twĩna indo citũ itũre. Kuma hau ndoke ngũthiĩ nĩ ngũthũra magua marĩa maũkĩte gwĩkĩrĩte njohi-inĩ ĩno. Rĩu nĩmo mau ndathũra. Ndarĩkia kũmathũra ngathiĩ na mbere o kũnyua. Hĩndĩ ĩyo aya angĩ matiranyua tondũ niĩ ngũmahingũrĩra.
Riu ruhia ni ranina. Riu muthuri no thie na mbere na kugaira aya. Na wambe wikire ruhia rumwe. Mundu athure arugamite haha. Akunda agathura. Ugo ukira ukarugama haha ukarora Kirinyaga. Ugo ona ndorete ni ku Kirinyaga. Warora Kirinyaga kuria Ngai witu aturaga ugathura. Wathura uru uria uma naguo no ko uma na gita. Uthuragira hau. Uthuragira hau gita giaku ugagigithura. Waitu we muthuri mutheru gikuyu-ini. Gina mbere aba wikire rwaku rugamia ari haria ujokerie musema wako haha. Ukunde wakinya hau njohero uthure kana ngingo ruhia ni ruri ciiga ona ruo ni njohero ruri na ngingo thura ai ndunakunda ndunathura wega no kinyo uthure na tuone no ita kindu Kenyaga kani ka thuro na turaba kunyuo ya thuro nigetha athuri makione uria njohi tugithuraga na tugathura uru uria uma ho twaroka kwa muthuri wambaga guthurithio uguo yoguo thura ringi tuthuraga matatu o ta mahiga matatu ma riko ugiriria rurungi ume hau utari Nanita onawe ta guo ri ni wakinya Tunga mwikira ruru theru ruru ni rutheru kiro mwikira ruru theru ya kenene hamuni tukurikia tabarira yo hie kira go nuthu umenya yo kira go ijuru ugo ikuruka na ndugo kinya ruriri ida dora matatu mwegai ruru go mundu aina magira na ruru ni njogu ajoroge ego ndero ajana ni wahurira thimu ni kuna njogu ajoroge twatira muci mwakire jana yajira wenyitirire ruru riu nuninite tuthie na mbere na kirira gitu njohi ino ya mugikuyu ndakwira itagwo ndathimi ni ndathimi citu na ci kirathimo kiingi tondu ni rathimaga mwana na gutire kindu kingi kingirathima mwana gikuyu mwana arathimagwo na ndathimi cia ugikuyu na mwana aguragwo na njohi ya ugikuyu magongona maingi nigetha magacire ona hindi iria twarikia guthinja hau haima mathinjiro macio ni tuoyaga ruhia tukarathima ani ngurathima na mbere ru na gutire kindu Ogithiete ona mbere njui kuri aria marandika makoiga anga ni anjia gutondoira nini aca ni nyamu njega makiria ino ruhia rwa Gikuyu kuga Ngai wa Kirinyaga kia njahi kiri Biruiru na mutamburuko wa Nyanda ukarathima
tukiambiriria maithe maitu aria matigire matuonia njira ino tugeraga nao tukamathima makunde. Maithe maitu maria namo ari Mwangi na Maina aria me haha na aria matanoka tunyitanire kiogona gitu kiagire muthenya wa umuthi gituika gia gwitikirika ni Ngai wa Kirinyaga maundu mothe maria tugwika tuike ta uria we endete. Awona twarikiriria no turicokia ngatho na tumwire thai rathaia Ngai thai thai rathaia Ngai thai karathimo guo na kirathimo giki Gikuyu akiaria aigire ni ugi uria wina utoria no horeri no menyo na maciaro maria mariciaraga magaciaraga o maciaro maringanite na wagiriru ucio. Koguo ndathimi ici twarikia kurathima itumaga thutha kinya micii itu nongorio ciothe iria cianekwo Gikuyu gitiri aguruki na andu aingi muno makoragwo kuo angi matagiriire no magiaga ni undu wa ndigiriri na ndwari icio nicio cituragia Gikuyu na thina na guthukia magongona ma Gikuyu tondu Gikuyu ni erihagiria ndakenagio ni uhoro ucio. Oko muiretu eritwo akagurwo na mburi na njohi ya Gikuyu ari o ndathimi cia Gikuyu athuri kwiragwo mirongo ni amwe na muiretu na kio Gitumbi ni kia muhiriga. Gitumbi ni wakiona Gitumbi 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 ni nyanja iria nene ya Gikuyu ni warehagirwo muhiriga wa kuria muiretu imite right nake mwene muciiri agakioa mirongo na athuri magakirumanira no kwari athuri angi magitagwo athuri haria ikumbi-ini na ndigua makigwetwo Gikuyu-ini. Acio ni ariku nao athuri a ikumbi-ini ni ariku nao athuri aria mokaga magaikarira migamba-ini ya ikumbi mokaga maimite ni tuge murimo muna gukerwo athuri a ikumbi-ini ri mundu ra mamenyaga no nyina wa muiretu uredio waituika weri wetue waciarire we ni matu wekirire na ugikira maniuru nikio muiretu akuhana no guciara ni uria we ikumbi-ini koguo mutumia no mwana oyo ni nyina mutumia ni arigeria uria aria mari heo gicunje kiao kia nyama haha ikigayo na njohi ningi kiuno no mariunirwo no mirongo-ini matiriho koguo muiretu aciaritwo ni muthuri uyu turingi Njogu wa Njoroge na agicoka makihika na nyina gwakwa no ringi okire enda koguo ndokire mieu-ini na timuma na thome okire enda no karingi agituo mamiguo na wendo icio koguo athuri no kinya makanyua nigetha meherie ki gagu ucio. Aya ni ukunjirite ruya ruri minyitire mingi na riu kindu kia tukwamba gwika ni kwamba kureka andu ekure mata one o twekura kura mata na mundu uria wina nyanja ndamitigaga uguo ayukira no nginya etigirwo mundu nyanja ndiri ikaria ona ko Gikuyu ni gakenya kiri itina nikio kiigaga ni kuiga kiiga no gitiikaragia no kinye kona murangiri kura mata akaya bedwe kura mata hote kwaria hote gutariria gicunje kiu kingi tondu kiri oho gicunje kiho kina gitaririo aya ona ne koria boku dakani no yo akudithi
wa Mikori wa Kaburu uria ndatuirwo na tondu akiri wa kiniri no arika riakwa ri tondu gakimuririkana na nigetha tuhote kurunga na tuhote kunyita kirira wega ta uria gikuwa kiugite riu handu haria tukinyite ni haha njohi ino uguo wamiona ona korwo twatinda tukinyua na tunyue na mutaratara ta riu uria ndira mwikirira niwe riu hihi tukiuge ni mume na ngwirire he itinyua ciothe riu acio ri matiri ni megweterera hindi no wetereire ri nigetha ukinyirirwo ni ruhia ri ruria kunyuite mbere no rurarikira nake mwathi wa Kenya ri mwathi wa nyanja ino ri no arakurora uria urathi igikunyitaga ndugakirio ona tutagithiite matina matatu ndohia gwikundinyuagwo mbere ya kigongona ndohia ya gwikundinyuagwo thutha wa igongona riria tumana ri koguo andu mokaga makagayana wira wa igongona riria riho marikia kugayana wira magacoka makaruta wira oko kuma na ngo imeguthinjagwo igathinjwo ne kario yarikia kurio hindi yo niguo athuri maricoka riu merathime na kana maikurukie kiria maria tondu korwo manyuire o hindi ria mokire ri igongona riu nirigithukire irucio ndungirutikire koguo athuri ni mari na mutugo mwega ona riu no mari mutugo mwega wa munyuire wa njohi njohi ndinyuagwo gikuyu-ini ati rucini tene ta riu mundu aroke kunyua ati ukorage muthuri ndanathie gutungata ringi mahiu make ndanathie oko ni mugunda uceha miti teno no na muthuri uyu ni aikarite wega korwo arokagira njohi ri utingihana atia utingihana uguo koguo muthuri uyu ambaga gutungata na agakiria rangi tene muthuri wa Gikuyu acuragia nyanja ino igakareka musema agacuria kiande agaikara ng'ong'o agathie ruru agatinda nako ke ng'ong'o na ndari nyua na rikahutia kinya ciria raha ciarikia kwaraha athie thambe mutwe haria cianyuira mai ethamba mutwe agacoka ihiiria ima nacio cia ruru haha mwana uyu ngiena mondu ingi ekumakuire irio koguo muthuri ucio ndathia kuhita ruru rwake ng'ombe okorwo ni ndongoria ndikiri mbere na ni ukigikuire cia thua ndongoria itikinyagira nyeki ndongoria ria kuu mbere thiite ikagucia icingi cikamiuma thutha haya kuma hau thutha he igitagwo ndindiki ndindiki nayo itindikaga ici ciyo ici cikinyire nyeki na yakoragwo ikongetie hia hia ici ciao itingitihie ria iratindikwo na gari ondegwa ĩrĩa ĩ mbere ndingĩmenya nĩ ĩrĩkũ ĩna mũndũ tondũ no gũthiĩ thiĩte ĩno ĩ thutha nĩyo yatũkagio nĩ njaũ nyingĩ tondũ rĩu takĩrĩ citindĩka rĩ kamenyera ndeto hau aya nĩ twarĩ na ndegwa ĩngĩ yakoragwo mwena wa ũrĩo yetagwo ndini yatiragĩrĩra nĩgetha citiga kũhurunjũka cirore irũmĩrĩre ndongoria yetagwo ndini ya mwena wa ũrĩo na yakoragwo o rũhĩa rũu rwa mwena wa ũrĩo ĩkong'etie rũkomete ũũ koguo nĩ ũngĩathire ũkore rũru-inĩ rwa Mũgĩkũyũ he ndegwa ĩna rũhĩa rũmwe rũrũngarũ na rũrũ rũngĩ nĩ rwĩgonyete ũguo rũrũ rũkong'ete ũũ rĩ nĩgetha ĩgĩcitindĩka ũguo rĩ ndĩkaithece twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ũmotho nayo ya mwena wa ũmotho nayo yarĩ o ndiri ya mwena wa ũmotho yakoragwo nayo ĩkong'etie rũhĩa rũrũ rwa mwena wa ũmotho ĩgatindĩkaga naruo na rũhĩa nĩ ta rũrũ ndĩraria ũhoro wa ruo rũgano rũgũcokaga o rũhĩa-inĩ nĩgetha rĩu
muthuri da athia kinya hari gukinya hindiria irithie kunywa mai kwaraha ciaraha ahe ciana irio nake thamba mutwe agacuria kabuti gake uthanju-ini rwa muriri agaikara thi akaruta riu kamucema karia gake na haha ng'ong'o agakaiga haha riu hindi iyo niguo ekwirathima no nuwona gatinda ha natindania nako natindania na ihĩĩ cia rũru na ndangĩaiheire kahĩĩ karĩa kaheagwo njohi nĩ kahĩĩ karĩ kanini mũno karĩa getagwo nĩgetha rũcinĩ gokĩre gagetwo nĩ kahĩĩ ka mũnyaka gagetwo gakerwo nĩ mũthuri thiĩ ũnjĩkĩrĩre rũhĩa rũrũ kana ũthiĩ ndua-inĩ he ndua ya rĩũmba rĩrĩ rĩũmba rĩa mũthemba ũyũ ndua ĩyo rĩ nĩ yakoragwo haha ĩnenge kahĩĩ kau nĩ gathiaga gagaikia rũhĩa ndua kanyitĩte ũguo nyitĩte na tondũ goko gako nĩ kanini gakaingĩra. Nafanya huduma ya kuosha meno, kubadilisha meno yaliyoharibiwa na maji. Tunatumia mixture of Indigenous Herbal Treat. Gadamba, Gadamba, Dr. Gadamba. Kuna uchungu hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Sasa pia watu waje, watu wa Mau, mwisho wa rami, naiva sana. Wale hivi. Ayeni. Ndua-inĩ gagataha gakĩrehera mũthuri arehe rĩ akĩrwo weri wa gĩtahia rĩ no kwamba gwĩka atĩa gũcama na gakunda karĩkagĩria hau gatianyua njohi ĩngĩ athuri arĩa Agĩkũyũ moĩ ũguo nĩ moĩ atĩ nĩ kwarĩ kahĩĩ nĩko karĩ tarĩ njata ya mũnyaka wa mũthenya ũcio garĩkia gũtahĩria mũthuri agakĩmenya rĩu kũngĩũkwo ndua yakwa ya mũico ũrĩa nĩ kinyanĩirie matukũ mayo marĩa ĩhetagwo na tondũ tũtua tũtũ twarĩ twa nyanja igĩrĩ kana ĩmwe rĩ nĩkĩo ekĩraga tũtatũ kana tũna na njohi ĩyo yatũraga gwake na ndĩahĩtagĩria andũ ona rĩu ndũngĩkora mũthuri atĩ tondũ ena ndua gwake arerirwo nĩ mũthuri mũna ndugĩra njohi atĩ ũmũkore akomete kũu nja ta mũthuri wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ wetagwo. Gũkũ nĩ kwa Jardine Smiles Clinic na wĩ hau na nĩ ũthumbũragwo nĩ tũronda twa nda nĩtuo ulcers, ũgathumbũrwo nĩ bacteria ĩtagwo H. pylori na ũgathumbũrwo nĩ thĩna wa nda kũrĩo nĩ nda gastric gũkorwo wĩna acid nyingĩ ĩraitĩka na ĩkarema gũkontrolĩka. Njetha hũrĩra thimũ namba 0748 088 797. Nuhu warugire njohi ngĩigua atĩ anyuire agĩcoka agĩkoma kũu njaga mũthuri mũgĩkũyũ ndekaga ũguo mũthuri mũgĩkũyũ ndangĩarumanire gwake no mũthuri nĩ okaga akegũithia nja nĩgetha akaiguo nĩ oka naguo tondũ okĩra thome rĩ nĩ kwarĩ gathome kangĩ kana hau njũrĩ getagwo gathome ga kũrĩra itharia gũgĩkorwo kuma gĩtharia kiuma kũu tondũ athuri make na atumia aingĩ rĩ gĩgakĩũrĩra karĩkũ nĩkĩo gĩatũmaga oke egũithanie nja atĩ te mũrĩu atĩ nĩgetha oywo nĩ aka ake magoka kũmuoya akona othe meha we bata wake ima one nĩ meha othe na itharia itiakĩũra rĩu agakĩmenya kũrĩa gũtwarwo nĩkĩo gũkoma koguo ndagũaga nĩ kũrĩo ona ndoyagwo nja nĩ kũrĩo na nĩkĩo wonaga we ndathĩnjagĩrwo atĩ mũndũ angĩagũire nja tene nĩ athĩnjagĩrwo ngoima naguo maugaga atĩ ũgũkĩrio na mbũri ene rĩu ũcio wa gũkĩrio na mbũri rĩ ũũ to igĩthirire aigua mici aigua nĩ arenda kũrĩithia kegũithia tondũ ũũ nĩ mwene mũciĩ na athuri acio nĩ mathiaga kĩrugũ nĩ mathiaga magongona na nĩ mathiaga macira nĩ mathiaga kũrũnga mĩhaka o mũthenya athuri acio no mwaka mariumagara na nĩ mathiaga kĩndũ gĩtagwo gĩcĩgĩ harĩa gĩcĩgĩ-inĩ no marĩkorwo mena
nyanja ĩno rĩ no arĩ kĩnyua koguo akĩinũka gwake ainũkaga akĩnungaga mũthuri na nĩho aiguaga makĩrwo wainũka atĩa kaĩ ũmũthĩ kũgerirwo nako akiuga ndinũkĩte nũngĩte ndorete kũrĩa kwa Njogu wa Njoroge nyambe ngerũre kuo nyume ngĩnungaga mũthuri na nĩ kũĩkaine atĩ mũthuri angĩakũra okĩige ndũngĩigire mũthuri ũyũ ndũkĩmũhe cai ndũngĩigire mũthuri ũyũ ndũkĩmũhe thubu kana kĩ we mũthuri we nĩwe ũkũheana gwaku we nĩwe ũkũmenya atĩ nĩ wacererwo nĩ mũthuri na mũthuri ndatwaragwo nyũmba kũrĩa kwa mũtumia atwaragwo harĩa thingira-inĩ hau nja akĩmũikaria hau wakaira akwĩre ũrĩa arenda rĩ ũkamba ũkamũthurithia nĩgetha ũru ũrĩa ũgũkĩte naguo ũgeka kwĩkorwo nĩ kĩama ekũrehete no kinya kĩamba athure no mũthuri mũĩkũ angĩarehire kĩama ũmwĩre atĩ ambĩarĩ ndangĩarĩire na ndangĩanyuire tondũ nĩwamenya rĩu ũngĩthiĩ wambe ũhakwo rĩ ũrĩa ũgũkĩte kuga ndũngĩmenya koguo kũĩkaine mũthuri angĩarĩire kana anyue nĩ kũhakwo hakwo haya ũguo njohi ĩno niĩ ngĩmĩta ũgĩkũyũ ĩtagwo ndathimi na ndathimi ĩno ya mũgĩkũyũ hihi tiga njohi tene ndaigua ciakoragwo Nyairobi ciĩtagwo cia Karũmbũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ njohi ĩno ndĩrĩ yahĩtĩria mũndũ ndĩrĩ yathũkia mũndũ ndĩhana ta icio ndaigua na gũkũ irahakũra andũ na njohi ĩno nĩ ya ndereti na inyuagwo na mũtaratara nĩ ya kũnyua na mũtaratara na nona ithe ndiakwenda gũgũrithũrũra nĩ kwĩnyitanĩria nyitanĩrie na ithuĩ twĩna hĩa no kinyeterere kinya akinyĩrĩrwo rũhĩa rũrĩa kũnyuĩte rwa mbere rũrikĩre o tũkĩmũroraga he mũthuri wokaga gĩcigĩ-inĩ gĩa athuri na akamenyekana nĩ mũkoroku agĩragĩrwo rũhĩa rwĩtagwo nyaũndũ agekĩrĩrwo akarũmeria na tondũ nĩ mũkoroku wa njohi rĩ akarorwo kana nĩ ekũnyua rũngĩ na tiga nĩ hanini ingĩagwĩtĩra ũmwe haha ndekũnyua nyingĩ ekũnyua nini no mũnyuĩre wake nĩ wa naihenya akarĩo na ihenya na akehera na ihenya koguo ndekũmũthumbũra ũguo nĩ anyue aume athiĩte nĩ anyue eherere athuri koguo ũcio tũtiakoragwo agĩtũgia ona tau ndagiaga andũ tondũ rũciaro rũtikĩrĩ rwahuka rũrĩ okuo marĩ okuo athuri acio akorokeru njohi mũthuri ũcio oka athuri-inĩ aheagwo rũhĩa rũrĩa rũnene rwĩtagwo nyaũndũ ekĩrĩrwo rĩu anyua rũmwe rĩ agakũra tondũ ndĩrona mathaa maitũ no mathiĩte nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩu na thengio mũno nĩ ũndũ wa ũhoro na kĩrĩra kĩrĩa ũtũhete kĩrĩa kĩragĩtũthumbũra na kĩrĩa gĩtũmire ona njũke nginya gũkũ gwaku na gũgwetha nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi ũrĩa aikarĩire anake andũ ethĩ rũciũ rwitũ tũkona nginya deputy president nĩ arerutĩra no ona erutĩire o ũguo mbara tũtiramĩhota nĩ ũrona ta gacĩra ka mũratina kangĩteithĩrĩria gũkorwo andũ handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi ĩyo toguo ĩrerirwo rĩu andũ no makĩthondekage kĩama na cibũ makaruta mawatho marĩa marĩtũmaga mũratina ũnyuo ta kũngĩteithĩrĩria ndoiga rĩngĩ njohi ndĩanyuagwo nĩ anake anake aitũ nĩ mĩtugo magĩte njohi ĩno ĩnyuagwo nĩ mũndũ wĩ mũka na rĩu mũndũ angĩũka ta guoke gwakwa nyambaga kũmũrora tondũ ingĩkĩhe njohi kĩnumĩre ciana kana kĩnume mũtumia rĩ ingĩkorwo ndeka atĩa gacĩra karĩa nguonirie karĩa gatigĩragwo nĩ arũme kau nĩ gagũthiĩ gwakwa sitting na kau kageragwo nĩ atumia arũme mokaga na haha nyingĩ na haha tũrĩ rĩu toguo twaumĩra harĩa twaima harĩa nja harĩa ngũkuonagĩria mĩratina
tuoka haha ni jaha naho ni gicagi-ini kingi turi koguo gutire handu turathi gutungana na ciana na hatire handu turathi gutungana na atumia ona igithie kiama-ini kiama he ciugo njugaga ciana tutikeheaga njohi tutiheaga njohi mundu utari muka ona uri otete ona mukuru tumwiraga athie haririe kiatia angiko akeretie miaka 50 tukamuhe ruhia rumwe nigetha ahinguke mairu athie agethe ki agethe muka na angioka akaire kiama no kimugirire muka ucio atete koguo twi hindi ya turi athuri-ini njohi iria ithukagia nake kana njohi ino ta uguo ona ndakuonia mirati na miumu niki tondu ndiri na igongona ri mbere yakwa haririirie hau ngathi igongona mweri 26 na ndakwira njohi ya Mũgĩkũyũ hiana thiku mũgwanja ikarutwo 8 riu mweri 26 ri no ndigikire riu riu gweterera thiku cikuhiririe niguo ngarinda njohi iyo na ndamikira ndikunuragwo ona nie ndikakunura ati njame njohi ya Mũgĩkũyũ ti yautire gikaikio tumoko ni yathataga na ni kwari thoni njuru muno tukwihokeire we niwe tukenda nyanja cia kuma gwaku nyanja ta 2 kana 3 tugakora nyanja iria twakora ndikinyaniire ikiro nicio njohi iria ihoka igathukio kongererwo ingĩ rĩu nginya iria ndũrũ nginya kĩ ĩno ya mũndũ ũyũ ũtarĩ kĩharĩro rĩ nĩ wacokaga we agathukia no njohi ya Mũgĩkũyũ harĩrĩrie wega na ĩgathuranĩrwo ndĩthũkagia mũndũ mũratina waku nĩ mũthondeke ndinakwĩra harĩa mũratina ũngĩruga nĩguo njohi ũtambĩte kũũthambia wega njohi ĩyo ũcoke ũnyue ĩrĩa ngwĩrire twambe tũite no ĩtũme andũ maharwo no matingĩgĩkua no kĩrĩa gĩka nĩ gakoĩ no mũkĩru wa mũratina na nĩguo ũtarekaga njohi ĩyo ndĩendaga gũikara nda mũno koguo nĩ kũharwo haragwo ĩkoima koiga ndanyua njohi kwa mũthuri we hagwĩtwo ithe wa Janei ndĩraharirwo tondũ njohi ĩyo ndĩrakinyanĩirie ikĩro no njohi ya Mũgĩkũyũ ĩno nĩ ta irio na nĩkĩo wona Agĩkũyũ nĩ manyua njohi magathi makoma mũthuri ona angĩthiĩ anyue njohi arare atanarĩa hwaĩ ndangĩkorwo rũcinĩ akĩinaina tondũ njohi ĩrĩa aranyuire ĩrĩ ona pati ta ya irio na nĩ ngwĩrire ũkĩ nĩ wa kũmĩiga matukũ nĩ kũrĩ andũ matarugaga njohi na kĩgwa tondũ njohi ĩno ĩrugagwo na maĩ matheru ma rũĩ ĩgekĩrwo cukari ĩgekĩrwo kĩgwa yarĩkia kũhĩa no ũmĩkĩre ũkĩ kũringana na kĩgongona kĩrĩa kĩ mbere yaku na kinya ona ĩkinyĩte haha ĩtekĩrĩtwo ũkĩ no ĩkorwo ũranyua ĩthire no ĩkorwo nĩ ĩkũigwo ihinda no wamĩkĩra nĩ ta kũ preserve ũkĩ ũkoragwo wĩ preservative ũmĩige nĩgetha ĩikare ĩ hehu na ĩhore anake gũcenjia kũrĩa megũcenjia nĩ megũcenjia mũno athuri gũikara ũrĩa meikarĩte hau kĩndũ gĩothe kĩna mũkana rĩ kĩrĩagwo na mũkoroko kĩndũ gĩothe kĩna mũkana tondũ ta tũngĩrĩiga atĩrĩrĩ we ndũninange rũhĩa rũu ũnjĩkĩrĩre cibuataga noka tũharaganio rĩu rĩ nĩwona rĩu mũndũ ona ndekũmenya akĩrĩma koguo anake acio wona rĩngĩ mena gũkũbora makomete athuri mangĩiguithanĩria maimwo mũkana ũrĩa wa gũtuĩka atĩ waigua cibũ nĩ okĩte nĩ wora mũikare thĩ na njohi ĩyo ĩkanyuagwo ĩna gĩtũmi na ĩkarugagwo ĩna gĩtũmi kũrĩ athuri akũrũ ta ũrĩa ũiguire ndakwĩra kũrĩ athuri akũrũ biũ mũthuri ũcio rĩngĩ ona ndahota gũthiĩ ona kũrĩma ndangĩthiĩ nĩ aritaire tene nĩ arĩ kanyanja gatua
gatua gake ekiraga njohi yake aikira tarita 10 lita icio 10 cia hiari akanyua ta kiumia kigima kuu gwake nigetha agatiga kugia na kindu gitagwo matarania ningĩ agatiga kumĩra na gũkũ bara kũrĩa mumo kũrĩ kugu mũthuri ũcio rĩ ũcio angĩkorwo ona mũnyitani ũrĩa ũroka rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũrora njohi ya wĩna kũu rĩ igana atĩa nĩ kwarĩ gĩcatha kĩarĩ njohi yamba kũrugwo tũgĩcoka gũthiĩ ũthoni Ibu nĩ aheanaga rũtha akaiga kũu kwa mũthuri ng'ani arĩ kũgĩe tarĩ gĩtumĩro kiumia kĩmwe gĩcatha kĩu gĩgatũma mũthuri ũcio one mbũri cia gũgatwara kũ ũthoni tondũ agĩtwara njohi ĩno rĩ no agagĩtwara mbũri ici nacio agĩtwara hĩndĩ ya gũcokanĩrĩria mbũri ciake rĩ nĩkĩo gĩetagwo gĩcatha kĩarĩ kĩa Ũgĩkũyũ. Ngona mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na nĩ thengio makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na Muoroto FM nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ na ndeto ĩno no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria ona ningĩ gũtindĩkĩrĩria nginya tuone ti itherũ na nĩ twagĩa na responsibility kana ũhoro wĩgiĩ anake aitũ andũ ethĩ aitũ gũkorwo atĩ matigũkorwo makĩingĩra njohi-inĩ na gwĩananga na gwĩthũkia ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Rũciũ tũtigĩcemania oro rĩngĩ thaa 2 cia rũcinĩ umenye nakuo tũgakorwo twĩ mwena ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime. Gũkũ nĩ kwa Jardine Smiles Clinic na wĩ hau na nĩ ũthumbũragwo nĩ tũronda twa nda nĩtuo ulcers, ũgathumbũrwo nĩ bacteria ĩtagwo H. pylori na ũgathumbũrwo nĩ thĩna wa nda kũrĩo nĩ nda gastric, gũkorwo wĩna acid nyingĩ ĩraitĩka na ĩkarema gũkontrolĩka. Njetha hũrĩra thimũ namba 07 48 088 797.